Thibitarĩ-inĩ wa St Elizabeth arĩa maragurarire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkĩire barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega hwaĩ-inĩ wa gatatũ thutha wa turera irakuĩte betũrũ gũtua burĩki na gũte mwerekera na kũgũtha ngari igĩrĩ cia matatũ no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Athii aya magĩtarĩria kĩrĩa kĩrathire na mbere nginyagia mũtino-inĩ ũyũ. Suddenly nikasikia tu a big bang like chuma zinagongana. Then kuamka nikajipata nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part hadi kurudi juu nilikuwa nje, but kwa boot nimetokelezea nje ya boot na gari ilikuwa imeinama. Magatarĩria ũrĩa amwe ao marageririe kwĩhonokia kuma mũtino-inĩ ũrĩa ũmatigĩte na ruo rwa mwĩrĩ na ruo rwa ngoro. Sasa mimi nikagwama katikati ya viti, wene tulikuwa wengine wakanilalia. Sikujua vile naweza, hii mkono ilikuwa inanisaidia peke yake, hata walibomoa gari juu. Ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ oigĩte atĩ andũ erĩ nĩo makuĩte makĩamũkĩra ũrigitani, nao ana nĩo marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Of the 6, 2 succumbed. One female died on arrival due to the injuries that were sustained. They were a bit extensive. The other one who succumbed was a male who was received in gasping respirations. Resuscitation was attempted, but unfortunately he succumbed also. Andũ a nyũmba marĩ na kĩeha makĩgeria gwethana na endo ao arĩa mararĩ thabarĩ-inĩ ĩyo mũtino-inĩ ũcio ũkĩoneka. Sasa mimi nafikiria mtoto wangu anakuja na angalia hakuji. Nauliza tatangu amefika huko, akasema hapana. Sasa ndio tukaanza kuwa na wasiwasi vile ilifika saa 1. Hapa tuone kama tunaweza safirisha mwili, hapa mwili tupeleke Luanda. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Njogu.